O ta ũrĩa thimo yugaga mũgeni cera mũrwaru ahone, ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Thengia wa tabarĩra iria aya erĩ marokĩte gũthũrima na kũrugũria, oho marokire na mbĩgĩga kĩondo rita ĩna ciĩranĩro na mbeca baribari. Na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, Mũmbunge Edwin Mugo arahoera arĩmi a kahũa mĩtambo ya kũmithia kahũa na kũrĩa president araiguire ihoya rĩao. Sasa kuna 10 coffee factories zimebaki. Bwana Mugo, next week mimi ukuje nikupatie milioni 10 ya kupanga, upange hiyo factories yote, uweke solar dryer, wakulima wetu wa kahawa waongeze mapato yao. Thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Kĩharũ mwena wa Kĩambugi, President aramerĩire ciringi mirioni 20 na thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Kĩambugi ũrĩa marigaini ũrerirwo ciringi mirioni 10. Hiyo college, hiyo shule yetu, nimemwambia huyu Elijah, huyu Elijah mtu ananifanyia kazi, huyu Elijah Mwangi, huyu pia wangu ya sport. Nimemwambia nitafutia account number ya hiyo shule niwasaidie milioni 10 mukamilishe hiyo mjengo inaendelea pale. Taũni-inĩ ya Murang'a nake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo araikia ihoya rĩa cukuru mũgwanja cia mũthingi na wa mathomo ma ũrigitani KMTC. President arerĩire thukuru ici ciothe kĩmanjĩka kĩa mirioni 25 gũkũ agĩatha minista wa mĩako bũrũri-inĩ Alice Wahome gwethera cukuru wa KMTC mirioni 200 cia gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo. Mimi nawauliza, huyu Mary wa Maua ameniambia nyinyi ndio mumesema hii barabara ya kutoka Sabasaba kupitia hapo kwa shule, nyinyi ndio mumesema. Ni nyinyi ndio mmesema ama huyu Mary ndio ananipanga? Nyinyi ndio mlisema hiyo barabara itengenezwe iwekwe lami? Basi jana nimepatiana barua ya kandarasi. Contractor atakuwa hapa, Mary utamobilize, tutakuja waanzia hapa, ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa hapa Murang'a, ahadi yetu kwa watu wa hapa Maragua na Sabasaba, ahadi yetu iweze kutimia. Ici no imwe cia kĩhĩri gĩa tabarĩra iria eranĩire hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũingĩ ũkĩmũũria kũhingia ciĩranĩro nĩguo ũteithĩke. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte President William Ruto na mũnini wake nĩmatanyĩtwo kũgĩa na icera o ta rĩrĩ icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge gũkũ kaunti ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.